Utafiti uria wekirwo wonanirie ati indo iria irendio ingĩkorwo irĩ njũru harĩ baa 50 unyihie baa icio 50 citue 30 cirendia o indo icio njũru gũtirĩ ũndũ weka. Koguo no twende thirikari nene in particular njohi ici njũru iciretwo njũru na iciroka iciranyitwo cithondeketwo nĩ andũ mahetwo marũa. Koni hakwa no njũrie thirikari nene ichunguze products iria iroka na kwendio tondu ona imwe turauga nĩ njega na ti njega. Number 2, uhoro-inĩ wa marũa nĩ utige kũingĩrio maũndũ maingĩ ma siasa. Uhoro wa kurehe marũa kuri andũ arĩa morĩtie nĩ ukoretwo kuo mĩaka mĩingĩ, na no nyende kuga atĩ watho wa 300 meters nĩ wacokire ũkĩreview kana ũgĩcokerwo rĩngĩ no ũgĩtuĩka tiguo wagĩrĩire kũrorwo nĩ ũndũ wa mũndũ ahingĩrwo biacara yake. Agĩkorwo kĩrabu kĩrĩ handũ gĩtarahutania na ciana ona mita 300 itakinyĩte gũtirĩ watho kĩrabu kĩu kiunĩte. Ningĩ nĩ mũĩ mĩgũnda itũ ya Murang'a na Kiambu na mĩciĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Central Province ciaire ciaigĩtwo cia biacara ciaigĩtwo kũndũ kũmwe nocio cia thukuru, nocio cia kanitha na nocio cia shopping centers. Koguo ũcio toguo watho ũrĩa ũngĩrorwo. Nĩ tũrore ni ũrĩa tũngĩnina njohi njũru na twanina njohi njũru baa ikwĩhinga iria njũru na ithire. Wa mũico biũ nĩ ũhoro wa wines and spirits. Thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ta mĩaka 5 mĩthiru twakorwo na wines and spirits ta 20 tu thĩinĩ wa kaunti. Today ũmũthĩ ũyũ nĩ cikinyĩte 600. Koguo rĩu nĩ ciraga kũgĩa na ũigĩrĩrĩku na igakorwo itirendia ũrĩa watho ugĩte. Wine and spirit ehetwo marũa ma kwendia wholesale na distributor. Nĩ cikare o ũguo cirĩ distributor na irĩ wholesale na maũndũ maya ma gũthima njohi na wakwendia kamwe nĩ ũgũthira. Ũndũ ũrĩa wa mũico ingĩenda kũrĩkia naguo nĩ ũhoro wa distributors. Thĩinĩ wa county ya Murang'a kũrĩ andũ aingĩ mũno mendagia njohi na matuĩkaine. Nĩ tũroria thirikari ya county na thirikari nene distributor wothe akorwo ĩkaine na distributor marendia njohi na tũkari ona tũtoĩkaine. Ngari yothe rendia njohi Murang'a ĩkorwo nĩ branded vehicle na gũkorwo na atĩ mũndũ ũcio distributor nĩ ahetwo marũa nĩ mũndũ ũrĩa ũthondeka njohi ĩyo. Ndũngĩendia njohi na ndũĩthondekagĩrwo kũ. Na tũroria mũndũ wothe ũrendia njohi Murang'a ya distributor na wholesale akorwo atĩ nĩ hoĩkaine harĩa endagĩria thĩinĩ wa county. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũroria no nĩ tũranyitanĩra na thirikari nene na thirikari ya county gũtigĩrĩra atĩ wendia wa njohi nĩ wagĩa na ũkinyanĩru thĩinĩ wa county ya Murang'a. No tũrakĩhoya tũtige kũhũrwo mũno tondũ tũkĩhũrĩtwo mũno na nĩ tũrabuata mawatho marĩa magĩrĩire. Njohi iria njũru rĩ ingĩninwo rĩ ona ithuĩ tũtingĩhota gũciendia no iratũkinyĩra through na no mũramenya kũrĩa iragera tondũ nĩ gũtirĩ ũndũ mũtoĩ no rĩu ithuĩ nĩ tũranyanyacwo tondũ cioka ithuĩ twenderio na tũtiramenya kana nĩ njũru rĩ twagũra rĩ tũkakinyitwo. Nĩ tũrakĩhoya tũrorwo na njĩra ĩyo mũno makĩria na okorwo nĩ ũhoro wa marũa magĩtũcunge na magĩtũgũithĩrie marũa maitũ tondũ nĩma ona gũtirĩ kĩndũ tũkĩendagia tondũ mathaa nĩ matwanyihĩirie twahingũra 5 tũrahinga thaa 5 na nĩguo ona nyũmba nyingĩ iria tũrarutĩra mawĩra nĩ cia gũkombora. Nĩ tũrakĩhoya tũrorwo na njĩra ĩyo mũno na ithuĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe thirikari ĩrakĩenda kũrũmĩrĩrwo. Ũhoro ũrĩa twaheo haha nĩ chairman witũ na anene a thirikari arĩa mauma ho nĩ tũgũbuata na nĩ tuona hena kĩhoto kũhũthĩra ũrĩa kũrĩ twendie njohi njega na twendie kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tugacoka tukahoya thirikari ya county ya Murang'a ĩtũhe marũa tondũ ithuĩ tikũhĩtia tũhĩtĩtie arĩa mahĩtĩtie marĩa no mararuta wĩra na ithuĩ tũtikũhĩtia nĩ tũkũbuata sheria. Kũrĩ othe arĩa tũrutaga wĩra nao nĩ twaria na nĩ twaigua ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrutaga wĩra na nĩ tũkũbuata ũrĩa mauga. Mambo ya kuuza manusu wish mngekuwa mnajua hiyo faini na yeyote yule amepelekwa kotini na manusu anajua ile kitu amegongwa. And it all depends with the magistrate. Anaamka siku nyingine anakwambia 100,000. What will you do? Fanya kitu unastahili kufanya. Kindly. Fanya kitu unastahili kufanya. Unafurahisha huyo customer ambaye amekupatia 50 bob. Na utaenda kupigwa faini ya karibia 50,000. Who is losing? Achana na umeenda umejaza store counterfeit. Unataka nini?
Wakati tunakuuliza unaanza kusema ni lori likuja hapa saa 9 ya usiku. Unajua hata tu kuona number plate sijui ilikuwa na kichwa ya blue. What do you want me to do? Mtu anatajirika na wewe unafilisika. Kwa sababu hiyo counterfeit ndio itakupeleka nayo koti. Msemo mmoja kutetea hao. Tunataka kukibukia kwa bei na itaji kwa kitu. Ndio kana tigo. Mundu hali hode ali. Export iko huko. Manusu iko huko. Wakunywaji imefungia kwa choo. Ombe ile baya umefika. Na akija pale anakuja kukota pesa. Ni mzuri muongee ukweli. And that is a negotiation we have with the county. You remember? Yes. At the hotel distributor, mkiuza kwa license ili kwa customer. Kitu kingine madam, ningetaka kukutuma kwa security. Uroti nyima ya higo ila fushio. Shiode, tuna example ya uroti ya. Tuna example ya kuruta ada ile kuleto kuhigo. Imolewi. 0712 935. Once a spirit are abusing their license. Madam, abasa walikuwa kitishwa 100,000. Ndiwapatia nini? Kiwango. Haijafikisha bei. Tafadhali apply kuwa na nafikiri mtanisikia. Iko tumetuambia iko watu wawili watakuwa kwa inspection. Hawa watu wawili yule wanafikiri wale mafada hii. Yule na kwa kujiko kuhiko. Hapo matikiri hiko. Ya kugatia na mitas. Roro makoro matibuti tuzo wao sikuwa. No kija mweke atia. Modiform. Anakiwa shipping no shipper. Iwe tukinyomwa na toa ya ndio. La koroka hotel tunapeka na hii. Na ule mtu akapatiwa license ya distribution. Hata sisi tukiwa baona tuambie ni hiyo sio kazi yangu. Kazi ya county na national government hiyo ni kazi yangu. Lakini kama kuna mimi kazi yangu sio kutaja products za watu. Kuna barua imetoka national government the other day ikafuga kwa county secretary. Ndivyo pia waandikiwa barua ya kusema kama madam kama na chairman wa idara nyinyi ndio mtasimamia pande gani? Pande hiyo. Because it's still expensive na naoga na mambo mbaya. Please don't disclose. Wewe watatupatia information. Ikiwa ni nanga